wake wa 10. Mukana wirutitwo thutha wa kaunti ino gukorwo na namba nene ya ciana cia iritu iria iratiga thukuru ni wohi wa nda, undu uria kurerikana kesha cia utuko nicio gitumi kinene kiria kiracungiriria thina uyu. Mutugo uyu ni uguciriirie ritho ria thirikari, mutabariri wa mihango ministry-ini ya ugitiri wa thiini akiruta mukana na gwatha county commissioner wa Narok kwambika muthuthuria wigie ndeto ino. Nyingi tumejikusanya na umaskini, tunaona kana kwamba maisha ya umaskini hata kawa kana kwamba ni uongo. Akira kaunti-ini ya Narok, commissioner wa kaunti ino George Natembea augite kaunti ino ikoretwo igitongoria hari wohi wa nda kuri ciana nini na gukorwo thutha kimathomo. Natembea ni oritie maabitha ugitiri kaunti-ini ino makorwo mari maitho na kuria andu manyitanire hari guthaitira ciana cia iritu. Mau magithia na mbere, bunge ya kaunti ya Narok ni eheretie hari ndereti ira irathi na mbere ya gwika ugaruruku wa katiba. Munini wa speaker kaunti-ini ino Salagato Lenkoe augite bururi ndwihariirie gwika referendum, akiuga thirikari ina unyihu wa mbeca kuona ati mbeca nyingi itwaritwo hari uthii wa na mbere guothe bururi-ini. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Wanjikũ wa Wanjikũ.